Arutwo a form 1 makihingura githomo cukuru-ini itiganite kaunti-ini ya Naikuru maratungio mabuku matatu ma guthoma maria macabithitio ni Kambuni ya Kenya Literature Bureau KLB, imwe ya iria ihetwo ni thirikari kandarathi ya gucabithia mabuku ma guthoma niguo kuhotithia githomo gitari marihi gia secondary. Kuringana na KLB, ikinya riri ni rikuhotithia mathukuru guthomithia mathomo maria mahitukie ni honge itiganite cia githomo na oho kuingata turia nime turia tukoretwo tugicabithia mabuku matakinyanire ikiro. Thing is going to obliterate the business of piracy, which has been thriving underworld for some time, and denying Kenya, the government of Kenya revenue, denying authors their due royalties, and denying KLB income. Ihinda-inĩ riu mabuku maya makirikana gukorwo macabithitio na njira ya kuguciriria arutwo guthoma. What I remember previously, we did not have colored books. Like chemistry, to some of us was really a challenge, but today it is very attractive. Even our children can now appreciate. Thirikari iranĩire o murutwo akwamũkĩra mabuku matandatu kuria KLB iraheana matatu, namo macio mangi matatu maheanwo ni Kambuni iria ingi ihetwo kandarathi ino ya gucabithia mabuku. Nakuo kaunti-ini ya Nyeri, gicunjĩ kia 90 harĩ 100 kia mabuku maya ni kirikitie kuheanwo macukuru-ini. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ni anyitanĩire na Kambuni ya ucabithia wa mabuku ya KLB thukuru-ini wa Karundas mwena wa Kieni kuhe arutwo mabuku maya, akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũiganania mathomo cukuru-ini cia secondary gũkũ bũrũri-ini. So today as a county government we really appreciate and we are thankful to His Excellency President Uhuru and the Jubilee government for this fulfillment and for this confirmation that wao ni kusema na kutenda. The books are their schools by 90% by today, and on 15th all schools in the country will be covered. And actually we have supplied up to the maximum capacity, so there's no school will suffer any deficit whatsoever. Ihinda-inĩ riu Gavana Mutahi augite thirikari yake nĩ igĩte ciringi mirioni 40 cirĩ cia guthomithia ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a maũndũ no taguo matariĩ, arutwo magĩkenerera kwamũkĩra ũteithio ũyũ wa mabuku ma guthoma. Gũkũ cukuru-inĩ ya Mukangu Secondary, imwe ya cukuru cia day iria cikoretwo igitongoria harĩ gwĩka wega igeranio-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩ na mwĩhoko atĩ mabuku maya nĩ makũhotithia arutwo gwĩka wega makĩria. Na nĩ tũrakena nĩ tondũ mabuku maya nĩ megũteithia nginya aciari nĩ tondũ wa kũmanyihĩria gharama ya gĩthomo. Kambuni ya KLB ikimahe mabuku matatu ria biology, chemistry na gĩthũngũ. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria hanene harĩ kwaũra aciari mũrigo wa kũgũra mabuku na oho kũhotithia o murutwo agakorwo na ibuku rĩake gũkĩringithanio na hau kabere rĩrĩa ibuku rĩmwe rĩrahũthĩragwo nĩ arutwo mahingĩte 10. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.